ndironire ni anytime muturire uyu ni nie no ndatuire ndiraga ndingikua ndweteketie mwanya muneza dedi ndira ndi super power nginya riria ndekorire hatikaine haria wangorire andu monaga tari itheru nona nie ndaikara mieri iyo itatu iteguthie bata niguo ndiramenyire kaundu karia wona tari kahuthu muno thiini wa muturire tutigaye gukua maundu raithira kuingira tu bata uguo ugeteithia no kuuma ukera Ngai we ndagucokeria ngatho kuona tha ici uguo ati wina maithori ati no urire urwaga maithori thiini wa maitho mau maku ngugi ukigeragia gikara ukageria gikara the things that we take for granted ni kirathimo kinene muturine witu ona mata mau mangihwa maria tuonaga tari mo kiria fiu tari mo useless fiu thiini wa muturire witu ndungihota kwaria na thayo uguo niguo ingira andu tutige kuhuthia maundu na tumenye ni kuri Ngai. Ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagirira tukwiraga tukuhoyagira othereme ukinyane na utuike wa kugacira thiini wa maundu maria mothe ukoragwo kienda ni jitongo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo kwi angi manjitaga mama wa muri macio mothe no magukuria mwana na tugacokia ngatho cia mwanya umuthi na nyamukira imwe kwa imwe kumagia kwa muraga wa Modern Furniture guku nikuo tukiritago Modern Furniture Pacific kuria uka guku eko ni kwenda kuragiti eko ni kwenda gitanda na indo cia kiriu uka kwa murage guku kwina indo ciothe ungienda na quality nigetha gutigira ati nyumba yaku ni yathakara ni wagia giti ni wagia metha ni wagia gitanda ni wagia indo ciothe urabatara na nitukwiraga uricera muthenya umwe nigetha ukione maundu maria tukoragwo tugikwira tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu makoma makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka kuiturura guku kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kuhona na nikio twitagwo the Morio family, the only family with the positive vibes guku tutirumanaga no ikona mundu raruma no menyo ucio ti witu ni kuhetuka arahetuka athiite kuri athie ithu twenda kuhuthia muturire turena boreru ati muturire ndurenda ma pressure urenda kuhuthio nigetha maundu mothe matuike magukora makiagirira no tugithina mbere wega ngurikani ni ati Promito Mariokuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally riu turakore ni hinda ria kuria gucenjia thimu yaku wacenjia thimu yaku rabatara gwikora undu muhuthu tu uthie kwa Phone Press Kenya wathi wa Phone Press Kenya taru kwina thimu yumite ino ni S23 na kwina S24 yumite wathi wa Phone Press urabatara guthie kwi John wathi kwi John murendera nyumba taru kwa muhiano ira yumite Samsung ni S24 umurendera thimu ino urihage oroka hora mbeca ciaku cigana ri ugathie ukoya thimu kwa John wa Phone Press nigetha uhote gwika content ciaku mbica thaka na maundu mothe maku makora maroretwo itika kwa ni hamna ukuhetukira namba ici cirahetuka thiini wa skin yaku nigetha maundu mothe matuike makora makigacira. We have been waiting for this chance. Twina miracle baby in the house. Wendenda kunyita ogeni thiini wa gikaro giki nigetha twaritu maundu twiri. Karibu sana. Thank you so much. Twina miracle baby. Yeah man. Karibu sana. Thank you very much. Finally. Ngona ugocokerere Ngai. Tugi atia ni mwene hinya ni mwene nyaga ni ngwiriga riri
Gwiriga hindi tuokite kuria thibitari twina James Kagoni. Yes. Na hindi iria muturire wa gutindikite no wendaga Ngai hindi iyo. Ndi hari mahututi. Ndigenda kuga guo. Yete ndendaga Ngai ona thaa ici no wenderenda. Niwe ndirireirie. Gukuona guo hano wona gathithi karakioneka ndikegani mwana witu. Eni. Karibu sana. Yes. Geithia mafansi na wira eroreri nigetha makimenye uria ukuoni. Thank you very much eroreri MC Ngugi wa Karanja TV. Tumunyite ogeni na kwa marito makwa njitagwo Pira Malakai. Bye bye. Wewe Malakai uguo ni kuga atia? Mira ko bebe akire kuingira ni githungu kira gia kuria githungu riu uhana atia riu thaici ndi beta Ngai no amenyereire wega na no arandwarithia wega karo twana kana ke story haha na no kana gatutari uhoro wigie maundu maria koretwo kigerera but it's also good kuigwa from the horse mouth tondu warikia guka thiini wa gikaro giki muture waku koretwo hana atia muturire wakwa kuma nyume thibitari kana ona tuge orire wambiririe kuona maundu ni mambia guthie uri uteciragia segemnege muturire wakwa ni urambite kuhurwo kindu twitaga tutikuga full stop tuge koma ni urambite kuhurwo koma no ni saitani no ni muhote thiini wa rito ria Jesu thaa ici ndi poa ni njokereirie ndigite hanini nyingire gym ndirogire atiriri ndironire ni anytime muturire uyu ni nie no ndatuire ndiraga ndingikua ndwetikitie mwanya muneza dedi ndira ndi super power nginya riria ndekorire hatikaine haria wangorire hatikaine hau niguo ndaonire he nigetha riri tondu wi haha ri wambiririe kuigua ate nigetha wigue he ha ni ngubatara attention twambiririe na 2018 2018 ri ni ndaturagwo ni nda muno na ngithie thibitari itekugweta magithie makinjika operation majika operation 2018 ri makinduta appendix no matianjirire without your consent matianjirire nona maduta appendix ri nie ngeinuka twageria guthie thibitari kumoria niki mararutire ri sorry twageria nigore ndina nginya architect nginya ndrauga sorry twageria guthie thibitari kumoria niki mararutire makiaga gutwira niki marutire no mwiri-ini wakwa nona tukite riu this year ndeke no yendere ya kundura tondu warutwo appendix ya indo tabatie kuhuthira na ni ubatie kwirwo riu nie ndahuthagira kila kindu tondu ndiramenya ndirera ndiriona gacungi kariko gacungi kau urionako ndirionako nona so mwaka uyu harakinya handu riu ndirarituhirwo biu niguo ndathire mara makwa maimbire no igwa kiruo mwiri-ini ruo ndoire na ruo no ngathie thibitari ngathecwo cindano ya ruo ucio gathira na tukienderea na muturire tugaikara ta 2 weeks ruo ruu rukanyita ringi ngathie ngacoka tukienderea na muturire riu hau niho twacokire riu ri riri ringi tugithie twirite turathie tuinuke ri tukirwo no turarire yindi amenyire twirwo no turarire niki ningukararia watho wa ndagitari ngimukararia ngigitikira kuingira na guikara the following day ndakiambia kuimba ika nanyita yambiriria kuimba ri ngirwo no thire kuhurwo mbica ngihurwo mbica ya mbere CT scan na icio ciothe gicoka ri ona tutetereire results na kiri mara magitothoka magita giko kiria giothe tondu ni kuhingikana hahingikanaga ndiathiaga bata na riu ingiendire kuria ri no ndifocire
ndahike ndie tondu ni micira irio anyita ya bindaga njikie kiria ndahike niguo njoke ndie ringi we niwe wekaga uguo literally ni tondu ni micire kuria no riri irio iria ndirarite itithiete kundu nona hena blockage no anyita so hau niho riu hagikinyire maramakiaga hinya magitothoka kioro kiu giothe kiari mara-ini igitothokera riu iyo ni emergency riu iyo ni emergency ni wiu ni ugithi thibitari ndari o thibitari magitothoka matothokeire thibitari St Mary's Mother and Child niguo ndaguthukirio riu kichinjio ni ngithie ngĩka operation ya mbere ndeka operation ya mbere ngiuma wega o ta ciana iria ingĩ ta ciana iria ingĩ ta ciana iria ingĩ cia atumia arĩa angĩ rĩu ndauma rĩ nĩguo twacokire tũgĩũka tũikarangĩte kĩronda gĩkĩambĩrĩria kũgĩa mahira kiagia mahira rĩ ithe rĩu nginya uthi ũyũ wohete haha rĩu nĩ ũkwĩnyitĩrĩra ndũngĩnyitĩrĩra ndwĩna handũ ha kwĩnyitĩrĩra rĩu nĩ njoke thieta rĩa kerĩ mahira mau mathiĩ marutwo na ndumwo rĩngĩ nanyita ngĩthiĩ ũguo operation ya gatatũ nayo nĩ haha ũguo ndarutagĩra kĩoro ndathiaga kĩoro na mbaru nanyita ti kĩoro na mbaru Mĩeri ĩyo yothe ndathiaga kĩoro na mbaru. It was that serious? Yeah. Ithe he kabagi ndakoragwo nako haha gĩtagwo ileostomy. So ningĩ haha naho rĩ kĩoro kĩu tondũ nĩ gĩkoragwo na acid mũno rĩ gĩgĩcina uthi naguo gĩtinĩka marama kĩgira ũcoke rĩu ningĩ njoke rĩa gatatũ. Gĩthiĩ ngĩthondekwo rĩa gatatũ gicoka ngiumĩra ndaumĩra rĩ hau rĩu ndĩ ndakuĩte ngoro biũ na nĩ ndahoyaga Ngai ngwe. Nĩ wakinyĩte mũico wa ũtũũro? Ndakinyĩte mũico wa ũtũũro ndokaga ngera wife niĩ harĩa nginyĩte ndĩrenda tu ngwe njehere tondũ ruo rũrĩa ndĩ naruo rĩ nĩ rũnene na ndirona ka ngahona na ndirĩ ndona. Yani nĩ wonete mũtũũrĩre waku nĩ wakinya mũico? Wakinya mũthia. Rĩu nĩwe wanyũmagĩrĩria akanjĩra aca tiga kuga ũguo 1 2 1 2 nĩ anyitĩrĩra nginya psychologically. Wanyita nĩ counselor by herself wakwĩjindikĩrĩra wakwĩamua tondũ rĩu no nginya cope up na situation ma. So anyitĩrĩra ũguo nginya rĩrĩa twatuĩkire nĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo break tondũ nĩ ndambĩtie kũingĩra depression tondũ hĩndĩ yakinyaga ngaita ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ũkũmũita ũkamũrũgĩra? Aca ndiĩ kũrĩa ndarutaga hinya ngamũnyita nona haha ũguo ngagathiora akagamba yo. Yani waingĩte nginya to depression? Rĩu gĩtũmi kĩa njĩke ũguo ndagĩtarĩ ndĩmũite rĩ nĩguo ndĩmũ-provoke arakare anjũrage. Okay. Ũraripata arakario nĩwe arĩkie nani arakare nĩ niĩ anjũrage. Aingĩra ngamwarĩria ũru nĩguo tu auge kĩmũndũ gĩkĩ tũratinda tũgĩgĩthondeka haha ũguo na no kũnjarĩria ũru nĩ ngũkĩhũra cindano niĩ hau nĩho ndakinyĩte. So ndagĩtarĩ wa mwĩka ũguo nĩ ekũmaka nore? Nĩ ekũmaka nore. Amaka nora rĩ agĩthiĩ akĩra ndagĩtarĩ arĩa angĩ hena mũndũ raita na kũrĩa. Ndetherwo ndagĩtarĩ arĩa angĩ rĩ ngĩreherwo mũndũ wa kũnjarĩria ngĩmenya rĩu we nĩwe ngũvuruga zaidi. Wanyita mũndũ ũcio wa kũnjarĩria nake ngĩgwa nake onake ngĩambĩrĩria kũmũita. Wanyita yani ndakinyĩte ndendaga nilikuwa nataka sikuwa na niĩ ndiendaga hĩndĩ. We mũtũũrĩre waku nĩwonete sasa imeisha? Ngemena ilikuwa imefika hapo. So nĩguo tũkinyĩte ũkinyĩte atĩrĩrĩ nĩ into depression? Ũmenye nĩ ndiganagĩrwo. Nĩ ndaingĩra into depression nderwo atĩrĩrĩ
tondu nĩ wahona rĩ no ũthire mũciĩ 6 weeks ũgoka tũgũcokanie after 6 weeks anyita ndaikara mũciĩ icio 6 weeks na Ngai ateithia ndacoka operation ya kana ĩrĩa ĩrarĩ final na ndĩracokanio intestines ciakwa na ndĩrambĩrĩria gũthiĩ bata kawaida Rĩu Njũri journey yo yothe rĩ kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kũigua na hĩndĩ no season yothe twamenya wĩ thibitarĩ rĩ the journey has not been easy ndĩkoretwo ĩ hũthũ kũrĩ we ndĩrakoretwo ĩ hũthũ hanini tondũ ngũgĩ mũrimũ nĩ mũru mũno nanyita na rĩu nĩ hakinyire handũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mbica operation ya mbere naki tũindo tũrĩa twehithĩire rĩ nĩguo tũkĩendelee na mũtũrĩre witũ ũrĩa twebangaga na Karol tũindo tũu tuothe twahũthĩkĩire thibitarĩ rĩu nĩ twatigwo twĩ 0.000% wanyita tũgwĩka atĩ ũngĩ no twambĩrĩirie from the scratch kuhoya ũteithio wanyita manzi jo tu supportini hapa na hapa no nĩ mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria tukiamua kwĩyaria no rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ twenderete wega na rĩu nĩ njokereirie na nĩ ngwenderea na mawĩra makwa rĩu nĩ ngwĩciria maita maingĩ mũno we ndũragĩkoragwo social media nĩ we nĩ twambĩte gũkũiga social media at least nĩgetha ũkĩte kũhona na maica maku macokerie kama kawaida you can see kwĩna Kenyans moimire na magĩgũteithia ũkũmera atĩa Kenyans acio ũrĩa ingĩmera arĩa maumĩrire na makĩndeithia Ngai amarathime na mũrimũ ta ũyũ ndukanonekane kwao ndamahoera ũguo mũrimũ ta ũyũ yani matikanakinya handũ ta harĩa ndĩrarĩ he handũ gwakinyire nginya gũkĩgĩa na haro ciaumĩra social media nĩ wacionire ta irĩkũ gwatuĩkaga nginya he hĩndĩ Karol tuona kwĩna andũ maramũingĩrĩra na kũmũtindĩka no nĩ story ta icio nĩ ndacionire na ndaciona rĩ nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Karol anyitĩrĩire na rĩu tondũ haha nĩ ũteithio tũrakĩhoya rĩ tũtiarĩ na otherwise rĩu tiga tũkire arĩa mararia marie marĩkia rĩ matwĩre tondũ wa rĩrĩ ngũgĩngwĩre ũndũ ũmwe thaa ici hena andũ tu mokire thĩ ĩno tu o gũthũkagia ma make sure kwĩ mũndũ ũkoragwo na ũru nawe na mũtiũwaine na wanyita o make sure ndũnateithĩka kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake hau nĩho ekuonera toro ona ndũrateithĩka hau nĩho ekuona toro na ona nĩ wateithĩka ndekuona toro ũcio so andũ acio matiagaga na wanyita na he ũndũ njugaga ona mũndũ agĩthũkagĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgĩ thaa ici rĩ tũngiuma haha bara wone mũgũrũki ũcio akĩruta nguo rĩ na agĩthiĩ enjaga rĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ bane mũno ona nĩ ũgũkorwo ũgĩtheka na angĩga kĩũndũ bane nĩ ũgũtheka nginya rĩrĩa agakorwo nĩ mũndũ wanyu nĩ wanyita andũ arĩa mararia ũguo nĩ arĩa matarĩ makorwo nĩ ũndũ ta ũyũ nĩ arĩa meĩraga o ũrĩa ndeĩraga ndingĩkua nĩ arĩa meĩraga matingĩkorwo nĩ thĩna nĩ wanyita rĩu nginya rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkaingĩra kana mũrimũ ta ũyũ ũkaingĩra thĩinĩ wa family yao nĩguo makaririkana Ngai na twaingagĩrĩra miracle atĩa twathũkagĩria miracle ndakone kĩna na kĩna nĩkĩ nĩ wanyita no niĩ ndĩmoheire no ndikanariganĩrwo njani ĩno yothe rĩ o ũndũ wothe nĩ ũthomithagia mũndũ a lesson wĩrutĩte atĩa rĩu waiga handũ ũngĩkua rĩu ũrĩa no ũkue wĩrutĩte atĩa na rũgendo rũrũ ruothe ndĩrutĩte nĩ ngwĩtũrĩra na ndũrĩre Ngai wanyita ndĩtũrĩre na ndũrĩre Ngai niĩ ndaigua ngwĩka ũũ
thaici niguo ngwika anyita ndaigua ndire ndanyitwo ngaingira kiria hanini kuria guo hanini ngathie ngaria na muthigari ngamwira muthire ke ngome haha kidogo yani experience maundu maingi mari itari da experience no anyita nginya njera ti ate guthie njera ni undu wake anyita wathi ukamwira atiriri no yona acio me ku no andu marenda kwaririo reke ni bonge na imwana ici jigue mesiragia atia no anyita tondu yani ndirenda kumenya kila mundu eciragia atia ni ndiriingiraga kou ni ndirithia mathibitari ni ndirithia nginya icio cell gucerera andu acio tugaikarania nao niguo ona muthenya wakwa ugikinya ri ngakorwo na experience nyingi tondu ni ndironire ti hahuthu ni murarutire rwimbo a very sweet song yeah. Ni inspiration ni ka ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa kuria murutite ni ciothe mani right ni gucokeria Ngai ngatho kumwira ni wega yani ni gekeno tu kiratumire rwimbo ru ndirwandike yeah. How is it a beautiful song yeah. No ina kifungo kimwe thaici ndingihota kuina is okay mere mathi YouTube niguo mathi riri niguo mathi haria thiini wa YouTube by the way twi number 3 trending. Wow, that's beautiful. Mathi haria uguo YouTube channel Miracle and Katru Mugithi mathi hau uguo ni megukorwo makirua na rwiretwo ndimwihia eni yeah. Riu kuma riu ware haria uguo you are now a saved man yeah. Urahonokire na ndiye twariganirwo atia kwaga kwambia na mahoya oi na atire bara ntukurikia namo ni urahonokire ya ndiraigua ndina wito ya ndiraigua kwira andu ma iria iho ndiraigua kwira andu ni kuri Ngai ndiraigua kwira andu matige ithako Ngai uria ndiraigua kwira andu riri matige kuhenio ate gutire Ngai even though tu na feel to ni ndimuonete na ni nyonete guoko gwake ni utunganite na Ngai uthio kwa uthio face to face riu ni hindi twambiriria show riu ni hindi yambiriria wikana kanini weciragia ukenda gwatuika ki nie nie ndieciragia nduonaga to ndwari na kiroto wari nakio nie ndiari na kiroto tondu wa riri nie ona ndi mwana munini ri ndagaga kiroto ni undu wa riri ni undu wa arimu nona arimu ri mokaga magakuria ukienda gutuika ki wauga kire ukienda gutuika ri tuge uge ta chomelea ri kana ti chomelea tuge ta pilot tutige kuga ta pilot uria ndirenda guka tiguo ndaugaga ni gukwira yani uge kindu weak agakuhura no anyita akuhura ri ngarigo atiriri riu hau niho ndariga gwatiriri nie ni ndirenda gutuika kiria na tiwe urenda gutuika kora akiningirire anduike no anyita uraningiriria nginya uhurage ati nduike mwarimu na tiguo ndirenda nona ngiona atiriri ngenda gutuika pilot ngenda gutuika teacher ngenda gutuika lawyer engineer kana hena ingira gwe aeronautical nginya kimundu bara ndaramenya ndikiaroiga icio ciothe ti nie ndirenda gutuika niwe mwarimu urenda nie ndue right riu ri ngiaga bata wa kurota no anyita tondu uraningiriria na nie ndirakwira kiria ndirenda gutuika no we ndurenda kuigua ikahana riu tari kawaiga gokwenda gutuika giki watumaga uhurwo Kwega kwenda gutuika giki giatuma mwarimu akorora machungu riu ri Rera kibora turiria atiri ukenda gutuika ku igagera gutuika muicirie thie thie ri haria ndahurirwo biu ri I think ni haria mwarimu anjuriri ngenda gutuika ki ndakura
ngimwira ngenda gutuika guka kiona wira ũrimũ akiona ndina ũrimũ so kumania na hau ri akiambĩrĩria rĩu kũni force kĩrĩa ngatuĩka nona ngithũra ũndũ ũcio mũno ngiuga atĩrĩrĩ o kĩrĩa ngatuĩka nĩ ngatuĩka ihinda rĩu rĩakinya ũciarĩirwo kũ na ũrereirwo kũ niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo 107 Ndenderu hakuhĩ na Moya Primary School Hasifo area icio nĩcio njiarĩirwo kũrererwo na gũciarwo nĩ Ndenderu kũrerwo nĩ Ndenderu guthoma nĩ Ndenderu kurua nĩ Ndenderu kũu nĩkuo gũthomera primary nĩkuo gũthomera mathomo maku mothe warĩkia ũkũrĩkia kĩrathi kĩrĩkũ niĩ ngũthiĩ ũguo ndĩkie class 8 ndĩ mwana mwega ndarĩkia class 8 rĩ muthenya ndirikana muthenya wa resort rĩ sikiuma rĩ muthenya nĩokire akĩra brother yakwa atĩrĩrĩ tarorera mwanake ũyũ kĩrĩa akĩnyita brother yakwa arora rĩ akĩra muthee anyita 98 muthee akĩmũria o mathabu 98 muthee akĩmũria o mathabu tui akĩmwĩra aca subject ciothe 98 ndianyitaga ona kĩ thukuru ona kĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra rĩu secondary rĩu nĩ kũiyithio nĩ kũng'ang'ana mũciari nĩ gũthiĩ handũ ha mwana ũikare mũciĩ rĩ nĩ atwarwo kũrĩa akĩikare kũrĩa wanyita ndaingĩra secondary rĩ nĩguo secondary ndathomera secondary mũgwanja nĩkĩ kũheo nji ndiendaga cukuru yani tondũ ũkĩmenya nawe nĩ ũkũruta furugu ngĩmenya naniĩ nĩ ngũruta vurugu tondũ nĩ ndarigagia kuma form 1 nginya form 4 nanyita rĩu rĩ tondũ nĩ ndarigagia rĩ arimũ marĩ na hũthĩra ĩno ya gũthoma namba 1 2 3 maumĩre harĩa mbere maheo na maheo iheo maburi ake agacoka ageta namba 3 wa mũico na nĩ wa mũico namba 3 wa mbere nĩ wa mũico biũ umĩte na thutha nĩ wa mbere basi nyumĩte na thutha nona ũndũ ũcio ũkĩenderea ũgĩtũma thũre thukuru biũ tondũ ndathekagĩrĩrwo mũno thaa ingĩ ũndũ ũcio rĩu nĩguo watũmire ngathiĩ thukuru ĩno ngarega ngathiĩ ĩno ĩngĩ ngarega ũguo nĩguo gwathire na rĩu kũu nĩkuo wathire thukuru icio mũgwanja ndathire thukuru waingatwo ĩno mũciari ndanogaga nawe ndanogaga naniĩ ona nĩ ndaingatagwo gũkũ ũguo tondũ yakoragwo ĩ private ngecenjia thukuru niĩ mwenyewe ndanengerwo bithi rĩ handũ hathiĩ ndĩherĩa tondũ ndĩraingatirwo na ndirenda kwĩra mzaĩ rĩ ngecenjia thukuru ũgathiĩ ũgetha thukuru ĩngĩ ngetha thukuru ngauga 1 2 3 mzaĩ mekũnene na mathĩ so reke njĩke atĩa thome na of course tondũ nĩrakĩenda gũthoma ndũngĩkĩgirio kwanja ndaingĩra njugĩte mimi napenda kusoma nataka kusoma wajita magakiona mwanake ũyũ werehe kwanja rĩ na nĩ ũrenda gũthoma rĩ wacha ingie shule rĩu ndaingĩra rĩ ndamĩkaga sure kĩgerio tũgĩthiĩ gwĩka kĩgerio nĩ ndeka kĩũndũ nĩguo nyingatwo ndigeke kĩgerio kĩrĩkũ kĩgerio kĩu tondũ nakĩmenya harĩa ũrĩkĩrĩkĩrĩria kana ngeka kĩgerio ithe city papers ngeka kĩgerio ndeka kĩgerio rĩ mwarimũ ithe ndaugaga maratathi moke kuma na thutha maratathi moka kuma na thutha ũguo rĩ rĩakinyĩrĩrwo nĩ rĩakwa ngarĩkia ũkaga kũneana arabu result ciauma rĩu ngathiĩ staff room ndĩ mũrakaru mũno why my papers na wewe nĩ wacigaga eri where are my papers mtaki nifanye exam kwani mnataka aje na life yangu na nĩ ndĩramenya nĩ niĩ njĩkĩte
Uguo niguo muturire riu warikia ri kurikia form 4 eni uguthie ku warikia form 4 ndarikia form 4 ri ndambire ngithie kundu gwitagwo Karen ndathie Karen ri wathi gwika atia Karen o ino imwe ngithie ngiona wira wa kiatika ona ndona wira wa kiatika ngiuruta na kio kiingi muno ndauruta ri he muiretu wa muciĩ ũcio I think he mundu ngimaritie nake ari sijui na brother yake best yake ari na brother yake utari na wira nake ni arikitie thukuru riu ri erite mamu wao ni ekurehe mundu ucio arute wira na nie ngikorwo ndarehwo koguo nona riu ni ahitiria murata wake ni kwaga kurehe mundu wao hau uguo riu akigianga chuki nanie nanyita agia chuki nanie ri maundu makiendelea ngathi uguo nyara kuingirira kunyingirira mara kuniova wakithia uria ni hena agreement iria twarite arenda noge weherere arenda noge njeherere no na ndia noga na we ndureherera ndiehagirira ora kurutithio ara atia asa riu ri ngimenya atiriri kabasara karia ndirona guku ri ni kanini kiria ri estate yo yothe ri maeria mau kando-ini ni hakoragwo na ghetto. You are right. Nwanyita riu ri ngĩambĩrĩria gũthiĩ ghetto icio ngagira kamuguka ngoka gagacika ngambĩrĩria kũgĩa ma ideas sijui kiki ũguo nĩ twathire tũgĩcemania na best yetagwo Gatheca akĩnjĩra atĩrĩrĩ arĩ ya kũu ghetto akĩnjĩra atĩrĩrĩ mundu mukigu muno rĩndĩ rĩu gacikĩte twĩ mbithi rĩu nĩ hwainĩ gacikĩte akĩnjĩra mundu mukigu muno nĩ nyũmba ĩyo wĩikaraga no wĩingĩrie mbia triple ya ũrĩa ũrĩhagwo mũico wa mweri ngĩmũria haya how ngĩenda kũmenya nĩ atĩa Gatheca akĩnjĩra atĩ niĩ bata nĩ ũngũthage kĩrĩa ũrangũtha cia maitho nwanyita wangũtha cia maitho rĩ niĩ nani nĩ ngũkuonia form ũrĩa ĩgũthiĩ andũ aya ghetto rĩ nĩ makoragwo na ahiki no ti a ghetto nwanyita rĩu tondũ mena ahiki na kũu nja rĩ matiendaga kũmarehe ghetto mone kũrĩa maikaraga rĩu rĩ yambindaga magetha indo magoka magakombora kĩnjeo iyo yaku iyo riu ndĩkĩatĩka tondũ niĩ ndaikaraga servant quarter na ĩna kila kĩndũ nwanyita makamĩkombora ta rĩu ũtukomboe rĩ ũgakora nĩ ya rumu mũgwanja nĩ ũrararia rumu ciothe ciĩna andũ nwanyita gũkũ nothe rĩ makĩingĩra matironana nwanyita maingĩra matironana nothe me nyũmba ĩmwe na matiramenya ũyũ akaingĩra rumu ĩno ũyũ akaingĩra ĩno rĩu o mũndũ na mũndũ wake rĩ mũndũ wake oĩ gũkũ nĩ kwao ũrĩa ũngĩ othe mũgwanja moĩ gũkũ nĩ kwa ũyũ gũkũ nĩ kwa ũyũ wanyita ndanyita nĩ gwakinyire handũ movement ĩyo ĩgĩkorwo ĩ nyingĩ na nĩwona nĩ estate neighbor ũmwe rĩ niwe waugire atĩrĩrĩ wahũrĩire mũtumia ũcio thimũ akĩmwĩra gũkũ nĩ kwĩna movements nyingĩ na ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ithe tiguo mũtumia ũcio okire gwĩ Sunday agĩkorerera andũ matirĩ marokĩra magathiĩ akĩmakorerera othe kumania na hau taumanirie nao ũgĩbutwo ndietereire butwo were webutire gũthiĩ ũragĩeterera kĩ gũtirĩ kĩndũ ũreterera hau ni angorereire akĩnjĩra hivi ndio umeona sijui tufanyie nini akĩnjĩra ũguo nĩ gũpaki ndĩrapaki indo ciakwa ũguo ũgĩthiĩ ũgũthiĩ kũ ndauma hau rĩu nĩ gũcoka Ndendero gwitũ nona hĩndĩ ĩyo nĩ wĩinaga hĩndĩ ĩyo wapi ona nĩ njũĩ kĩrĩ kana no nyine nona ndacoka Ndendero rĩ nĩguo
muthia njetheire wira ungi kwa mutumia witagwo na Syrian athia na akoragwo na ngari cia riri cia gukua andu akuo anyita ena ngari icio cia gukua miriri niguo muthia thire akinjethera wira ku ngiona wira ndona wira ri tukiambiriria guthie na ndereba uria wakwa etagwo Fito nake tuthiete ri kawari na ndereba hindi iyo ndereba wa kiria yo okay ukwira ni ndi na ndereba ndigari go story yaruga ati ari ihenya mundu ibara guko akandenderu acoka riu ringi riu rietherwo wira riu hau ri niho twathire na ndereba ucio twacoka nake ri akiuga ndekwenda gukanathie na ndathire ngimuhea ma story maingi muno akiuga ai ona tani boy uria twanathie nake ndari eka atia amuhendete nyingi story uguo ndereba ucio tugithie uguo agiuka akiuga angiko tutirithia no gutire mundu ungi ndirithiaga nake haya tukiambiriria guthia we nwambia kurihia kurihia ki sorry riu nwambia guthie wi conductor ni wa kiria yo ya gukua mwiri urera ni conductor ndigo giciragia ati riu ati batatu aca ni ndire ndaruta wira wa kerabatara jamu ya gukua mwiri kerabatara conductor ni ndureke ngwire niki irabatara conductor ri undu wa riri mwakinya ri niwo kuruta cuma cia kirini tuona ici cikagirwo irima-ini icio ciekiragwo irima-ini nwanyita waruta cuma icio cia kirini niwe guciohithania riu ndegukinduta na thiku 2-3 kumania na hau njiki atia menye riu ri muthenya umwe ri riguo wira ucio thire ri tugithie muthuri wathikagwo tugithie tukioyaga Chrome kuota mundu gake Chrome ni gacohi kaka nuthu thabari tugithie mocarĩ tukigira mwiri anyita twagira mwiri ku mocarĩ ri ukiingirio ngari-ini ngirio twambiririe kuharuruka kaka tugikinya andu makihunjirio na haria uguo akinjira atiri hindi uria ndiraigua ri ni reke ndiigirire wethie irima-ini wohe kirini ngikoroka irima-ini rawe uri gakurumu gaka gatigara ndigukanina ndikario muno ndigukanina ngiinuka ndeirwo tene na nduramenya no ndireyumia ngithie ngibanga kioha nyamu ciaku ngioha murigo kiriri ni hihinyagwo handu igaikuruka manually nona manual iyo ingirehe thina ri ni nyona automatically igaikuruka automatically yarehe thina automatically yo ukambiriria guikurukia manually na guoko guo nwanyita haya ni ngirikia kuoha na ngiikara hau uguo njetereire makirikia maundu mao na kuria makiambiriria riu kurehe mwiri toyo kuinira yani gutindagwo ruo hiki ndirago rekei akahuruke atete wiri toyo magikiure okahora makiuga uria makiugaga hau uguo 1 2 1 2 1 2 arafu riu mwiri wigirirwo hau haruruke okahora anyita mwiri kuigirirwo ri ndaiguire waharukire ta kuhite uria wari thiini ri ngiguaga uria wathikagwo ngigua tagamba
Koguo nĩ ũmĩrire ona ona ndũrĩ ithandũkũ rĩa harũrũkire nĩ ithandũkũ rĩa harũrũkire andũ acio mena marũrũ kĩmarakare aiaiya no wohire kirini ĩno othe makĩnyonarĩrĩria we no weterere ningĩ nao au ndietereire gũbutwo ngĩinũka ngĩũra kagũrũ ndeithia rĩu no kirini nĩ yacokire kĩrutwo oria rĩta njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndũĩ wanyita ngĩeherera ngũri ĩyo ndeherera ngũri ĩyo rĩ nĩho ndacokire ngĩona wĩra ũngĩ weka wĩna gĩcimati we wa gĩcimati kanani akĩrĩ miraku ndorere wone nginya rĩtwa kũrĩa rĩaumire ngĩona wĩra ũngĩ wa kwendagia mahiga hau Ndenderu meho maitagwo bara ngoka ngagũthimĩra mũthanga na ndo kagoto na ndo ũguo na tani ngĩũruta we hagĩkinya handũ hakinya handũ rĩ mũndũ ũcio tũgĩtwarana wega kwanja ũcio gũtirĩ handũ twahĩtanirie nake mũthenya ũmwe gwĩ Thursday nanyita mũthenya ũmwe gwĩ Thursday hwaĩ-inĩ rĩ gũkĩhĩtũka kĩrori kĩu kĩaugaga atĩrĩrĩ no ũthekanie nĩ wĩiguaga ko ũthekagia andũ kwanyu ũka thĩinĩ wa Central Comedy Live ũkorwo ũgĩtũthekia nanyita niĩ kũigua ũguo twarĩ na best yakwa hau ũkĩendia mĩthanga yaku na mahiga hau twarĩ na best yakwa hau ũguo ngĩmũria bro nĩ ndĩmũthekagia kĩnjĩra tawana ũyũkorwo wĩ mũbani tawana haya niĩ kwĩrwo ngoragwo ndĩ mũbani rĩ hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ngĩendia wega hwaĩ-inĩ ũgĩkinya mwene wĩra ithe gũtierwo Friday rũciũ mũgoka Central Live mũtũthekia ũrĩa othe mũkwenda mwene wĩra oka rĩ ngĩmwĩra sorry mũno wĩra ndirenda ndikũhota wĩra waku rĩngĩ ona ũtathiĩte kũrĩa ndithiĩte ndiũĩ audition ona ciĩkagwo atĩ ona kĩ kana kĩ nĩ nyonete wĩra wa gũthekia andũ na kuma ũmũthĩ ũrĩ nyonaga TV ndũrĩ ũrathiĩ ndirĩ ndĩrathiĩ na kuma ũmũthĩ ũrĩ nyonagĩra TV-inĩ ũrĩ nyonagĩra TV-inĩ nanyita haya ndekuona tarĩ jokes ũramwĩra mũndũ ũcio aca ndarĩ na ũru na niĩ akĩnjĩra haya rĩu rĩ ũrĩa ngwĩka ndarĩhagwo Sunday onayo ndiahingaga akĩnjĩra niĩ ngũkũrĩha cia wiki ĩno yothe tondũ nĩ ũndutĩire wĩra wega ngai njega we wathiĩ ũgĩthereme niĩ niona rĩu nĩ ngũrĩhĩraga TV gakwa nguonage ngĩkĩmwĩra nĩ wamwĩra wathiĩ station ĩrĩkũ aca itakĩũĩ tondũ andũ itakĩũĩ koragwo station ĩrĩkũ niĩ ndamwĩra tu nĩ ekũnyona TV we wahingũrĩra TV-inĩ yaku ndũkanjaga wanyita ndathiĩ na best yakwa mũthenya ũngĩ nĩ ũgũthiĩ Friday auditions ĩni twĩna jamaa best yakwa wĩtagwo Cocos Juma wanyita tũgĩthiĩ tũgĩcorania ta macang'i ũguo ecoranagia ũguo tũkĩhaka makara twehaka makara rĩ tũkĩrana kuma Ndenderu rĩ by the way ndetagwo Gĩkunĩko nake Gĩcuba rĩu nĩ mwathondeka comedy yanyu twathondeka comedy itũ kuma haha ũguo Ndenderu nginya Rwakati hanene ũrĩa tũgwĩka rĩ tuoe kajaba tũikũrũkie mdogo gagĩcikaga tũthiĩ tũgĩthekagia andũ bara andũ matheka rĩ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kwĩra andũ kũu ũguo thĩinĩ tũgĩthiĩ tũgĩkinya o wega twathiĩ rĩu twĩ njamba itũ hau ũguo tũkĩingĩra ithuĩ tũtirĩ na mamĩtirima na kĩ tũgĩthiĩ tũingĩrĩte seplelele what we ngĩigua kwerwo kwarĩ hĩndĩ ya mic check ngĩigua kwerwo atĩrĩrĩ tweni hao enda wazimu nje
Wawenda wazimu aende. Ndewira. Ushachoma? Ndewira goroga ruzi. Asa. Wenda wazimu nimerwo mainuke. Tugikija uja. Tũingatwo. Kũu akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Bro ndũgakue ngoro. Ona hanini. Ngai nĩwe ũkũmenya ũrĩa egwĩka atĩa. Ngĩambĩrĩria kũrĩra. Kũrĩa nĩ watigire wĩra? Ĩni. Na gũkũ nĩ wetwo mwenda wazimu? Nĩ ndetwo mwenda wazimu. Rĩu ndĩrarĩra ngĩmũragia aranjĩra twenderee na njamba nĩ ĩtuĩkire mbaũ ngĩmĩtua ningĩ rĩu ũranjĩra atĩ ngai ndũ. Na nĩ ndĩratigire wĩra na nĩ ũranjĩrire nĩ thekanagia. Wanyita? Tũgĩthiĩ na tukimenya auditions wega cikoragwo Tuesday, Friday nĩ muthenya wa go perform. Aria macagũrĩtwo Tuesday. Okay. Nwanyita? Tugithie muthenya wa mbere bado Tuesday na koko tondu riu nona riu ndirio na kagina ndeigire karia ndarĩirwo riu ni ndirarĩha fare nginya ya guikuruka hau Garden City hau area yo ni nginya ndirarĩha fare ya guikuruka nwanyita. Tugithie muthenya wa mbere twathi muthenya wa mbere ni twabangite njoku njoru muno tugithi tugicorania o uria twecoranitie tukiingira tukiuga njitagwo nguniko na niĩ gĩcuba na tuoka kũmũthekia na mwaga gũtheka tũtheke. Jaji magĩkira. Yaani batiraigua ta boiga ũndũ magĩtwĩrorera. Matwĩroreire ta ndagĩka temwo ũguo magĩtwĩra haya nĩ inyuĩ twetereire mũtheke twakĩaga gũtheka. Nwanyita? Ningĩ kũu tondu tukumerite mwaga gutheka tutheke na ni turaga gutheka na matinatheka. So ningi ona yo igituraga ngoro fiura tukirwa atiriri mutikanoke mwicoranĩtie ũguo rĩngĩ. Tukigeria to make this story short tukigeria mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ kindu mweri wa kana hau ũguo tukirwo ni na Cocos tutigane. Mundu erugamie kivyake. Nwanyita? Twerwo mundu erugamie kivyake ri tukiendelea guthie mundu riu kivyake ikinyete mweri wa kanana ri ogeragia handu hakinyete nginya mami witu ni akuite ngoro nanie akanjira ni maheni ndimuhenagie tondu riu mbia iria ni ciathirire riu niwe njitagia fare agitiga kuheaga fare ngiambĩrĩria kuheagwo ni brother yakwa nyendete muno etagwo Dani. Ucio niwe athia MJ. Tuesday ngiukira ri ngakora haria ngomaga ri anjigĩire fare hau ũguo na akanyandĩkĩra good luck. Wow. Unalipata? Akanishikilia hiyo design. Naona Ngai amũrathime haria hothe ari. Anyitirira akanjira mathi ndiraigua uria mararia ati umaga ugathia ngandururuma kugucia bangi gutire auditions uthiaga no ri na ku believe sijui mbona na ku believe endelea riu ikinyete mweri wa kanana ni ngiuga sigana ni sigana ni ndietĩtwo gutuika comedian na angikorwo matikunjoya wiki ino ĩngĩ ndikana ka comedy ringi gwetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Gũthiĩ kũgũtha muthenya ũcio ndaugĩte ũguo Ngai nake no ngĩoywo ngĩrwo kuja Friday ukiwa ready kupiga show. Haya ndathiĩ mũciĩ ndĩna rĩtwa ndirĩ na rĩtwa ngĩikara ũguo ngĩyũria atĩrĩrĩ nama maũndũ maya mothe ngereire ri nama ninde ũyũ muthenya ũyũ ati Friday stage-inĩ ati nĩ ngakorwo ngĩonwo TV-inĩ ngĩhũra comedy. Gĩkĩ ti kĩama? Gĩkĩ nĩ kĩama. Miracle Baby rekiuma hau. Ũgĩĩta Miracle Baby?
tondu ici ciothe mothe ndahetukira nginya hau ndakinya kiu ni kiama ngiona ndeita kiama tikurehe bidii no warita na githungu ndiriroima no ni rirarehe riraima rina kauzito rinayo ona ka respect keho ukira kuga kirathimo kiama kiama no anyita hau niho ndeiteire miracle baby ni ugo perform Friday yo ati moka station ire kuhinde yo yari Inoro ngigira uguo ngigutha show yakwa njega muno kwaja ndirikana show yagenirie ya jamaa fulani ya uguo wana kuu gwitu tondoiraga riu jamaa uyu agiuka agicangirwo ni ari muthomu na ni atondoiraga arikia form 4 agicangirwo mucango wa guthie China kwenderea na kwenderea na githomo giake no anyita acangirwo mucango wa guthie China akirwo giuke haha mbere akirwo giuke haha mbere ya andu aya ucokeria andu aya ngatho hari na hunjia hari na nene na waheshimiwa agiukira akiuga agiukira akiuga atiriri muriega kwa maritwa makwa njitagwo John na kuma andu othe makiambiriria kumaka mundu uyu arenda kuga atia kuma muthi nindakena muno ni undu enywe kunjangira na ninguhota guthica guthica ina na njoke unanipata so nakumbukanga yale yali show yako ya mbele unanipata yes so nani yageririe muno na ngimigutha na igithie on air show yakwa ya mbere kumania na hau nie ndahingaga show ya Central Comedy kana yani ngituika hotero design yari ndahingaga show ya Central Comedy either nie kana karwimbo muokorino kana mulevi ikana urigana no ndimurikane nginya mulevi nie karwimbo muokorino kana mulevi ithu ni ithu twategemeagirwo kuhinga show na hau riu niho ndambiriirie ritwa ni riambiriria kumenyeka no ambia kuoneka TV ni mundu ucio ahurira haya kumbe tikoyania waena 8 months later ngimwira ini ni uria ndiramera matikadehe TV ne kwanza nyabe menye kuhandle maundu ma andu no hindio ni 8 months itari nake utari kuri ori itari kuri ande baba itu riu wacoka kwambiriria kuina ri kwambiriria kuina ri ni riu tugiuka 2019 just the other day tuikarite hau uguo ndeko operation iyo ri ya haha uguo ri ni twacemanirie riu na Karo githie maundu magithie ni aria na story iyo o haha maybe in brief muri mwatungana nake tugitungana nake ikibidi thie kuhoneria nguraro iyo ndari nayo kwao wanyita tugithie uguo ni tondu ndigite oka ni ngakuria kiuria kiu ri wetikirie ate guthi kuhoneria nguraro gwa Karo ni ndamwendaga ukiuga hari ari nawe ukorwo ho niguo riri nguhiririe ni ndamwendaga no ndiamwiraga wanyita nguhiririe riri nona mari kuraya matini na nyota mwana witu na thimbu ya kuraya ndiuraga kwaja wa thimbu
thimbo muno ndĩũraga nyoka mwana witũ ngĩona atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ingĩka ũguo no ndĩmũkuhĩrĩirie nĩguo nginya kĩ tuonanage nake nĩguo rĩrĩ ona mũthenya ũmwe ngahota kumũkana maybe rĩrĩa ngahota twĩ hakuhĩ nake tondũ twĩ kũraihu none tarĩ ngoma ndĩramũthima no twĩ hakuhĩ nake ũguo face to face rĩ nĩ ekuona nĩ ma ndĩnamo no anyita rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ kũhoneria nguraro kũu ndathiĩ kũhonera kwao rĩ akiaria na mamu wao by the way na big up mama Karoka True onake nĩ akoretwo mũndũ supportive mũno kuma mũthenya ũcio wa 2018 nginya rĩrĩ rĩngĩ ndĩrarwarĩte na nginya gũtwarĩria no nginya mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania so nĩ atũikaragia thĩ agatwĩra atĩrĩrĩ rĩu werĩ ũngiuga ũũ rĩ ume atĩ nĩ ũkuma rĩ ũrakĩuge nĩ ekuma we kwanja we Karo ndũngĩona mũthuri mũkarange gũtirĩ mũndũ mwega ũgũkora rĩu wĩna cia ngũrwe gũkĩra ũyũ nĩwanyita acoka akanjĩra onawe ũgũkora ũngĩ ningĩ wĩna mawathe maingĩ gũkĩra ũrĩa wĩnake wĩna wathe mũingĩ gũkĩra ũrĩa twĩna na ngarora ngona nĩma nona so big up sana mama Karoka True haya tumako rĩu nĩ mwatũngana na Karo rĩu ũgĩũka kwambĩrĩria kũmenya nĩ ũkũina nĩho tuma nĩ ndainĩte tũtanamenya nĩ ndainĩte nyĩmbo ta 4 no citiamenyekanaga tondũ hĩndĩ nĩ ũmenye wĩna kĩheo rĩu o gũkũ guo ngathi ngaingĩraga studio guo rĩu ndarĩhwo tũmĩcara kũrĩa ũguo twati ngatũpost ũguo no gũtirĩ handũ twathiaga nĩwanyita I think mũndũ wamenyete rwĩmbo rũu mũno nĩ mami na mũthee watugĩte rwĩmbo rwamenyetwo rĩ andũ erĩ nawe wa gatatũ rĩu brother yakwa ona ndamwĩkĩrĩra aigua ndarenda kũrũmenya tondũ rũtiarehaga bidii Zu tũgĩũka twaingĩra rĩ mũthenya ũmwe rĩ gũgĩũkaga slogan karĩ ka wa Mlambĩzo wa Mnyonyezi niĩ ndiatindanagĩrĩra na ũhoro wa social media mũno ona thaa ici niĩ ndiendete thimũ mũno thimũ ndĩmĩhutagia thiĩte wĩra ũngĩ wanyita kana either kũ receive call kana kĩkĩ nĩwanyita agĩũka akĩnjĩra hena ga slogan kaumĩrĩte karetwo wa Mlambĩzo wa Mnyonyezi na kanyamũ gaka thaa ici ũngĩoya wĩine rwĩmbo nĩ ũrakwĩra ũguo hĩndĩ ĩyo Karo okay wĩine rwĩmbo rwa wa Mlambĩzo wa Mnyonyezi rwĩmbo rũrũ niĩ ndĩrona ta rũngĩ gĩthi ngĩmwĩra niĩ ndirenda ũhoro wa nyĩmbo niĩ nĩ nguĩte ngoro nĩ nyĩmbo nĩwanyita na ndirenda ũhoro wa nyĩmbo biũ na ndũkanjĩre ũguo akĩrakara agĩthiĩ toro hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ hau ũguo sitting nake rĩu nĩ tũtingĩgĩkoma nake tondũ kwa mamu wao na bado no arĩ o cukuru nĩwanyita we mwamwendire arĩ o thukuru niĩ class 8 mwenderie wĩ class 8 class 8 class 8 ndwendwo na ũkĩhĩtie ũkĩenda mwana aca ndĩrakĩhĩtĩria kũ mwana wa class 8 ai rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũyũ ũĩ kwambũkĩria kisi and then mwana ũrahota gũtara thikũ na ikaingĩrana nĩ ũrĩkũ mwana ti mwana ni arafu ri wega wa Karo ri ngimurora ni ona akinjire class 8 na komaka ndamakire tondu wa riri reasoning yake ri ni ya mundu ni meciria mandanduku ndukekio wiko ngona hi mundu uyu ri kumbe ndiamenyaga bado no okay akinjira wa Mlambĩzo wa Mnyonyezi no rurie ngimora wina ma kinjira ngimora ndikuina akirakara agithie toro hau neho tugukinyite wona kadirora ukanjokia ngugingwirire ni ndiganagiro haya
niĩ ũtukũ ũcio rĩ ndiaraire, ndaraire oni. Agĩũkĩra rũcinĩ ngĩmwĩra toka tathikĩrĩria, ngĩmũinĩra akĩnjĩra ĩni nĩ ũguo ndũthiĩ studio thaa ici ngiuma na ngĩthiĩ studio, ithe tigwa Mlambĩzi rwokire ĩni ũkĩrũringa rũnyamũ reke rũrĩmbũke reke ndĩrũhũrithie ngĩrũgũtha wa Mlambĩzi kũmenyeka ũguo ngĩambĩrĩria kwĩrira, ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai ai tũtirarĩtie ũguo. Rwĩmbo rũrũ rwamenyekana na rĩti nene mũno ũrĩa itarendaga. Niĩ ndĩraga ndainarĩ rũkũmenyeka hanini, rwĩmbo rũgĩkorwo bigger than me, no wanyita. Ngĩambĩrĩria rĩu kwĩra Ngai rĩu weka atĩa ma, rwĩmbo rũrũ nĩ rwaneneha mũno na niĩ ndirendaga ũguo. Nĩ ndĩramũria ũguo nĩkĩ ti ũtũrĩka. What next? Ũgwĩka atĩa rĩu rĩtwa nĩ rĩakĩneneha nĩ wamenyeka wanyita gũtirĩ ũndũ mũritũ ta commenting. What next? Ngwĩka atĩa next? Ai njikarangĩte ũguo hagĩũka mũthuri ũngĩ warehetwo nĩ Jeff akiuga atĩrĩrĩ aranyitire Wagaitharĩ arambĩrĩria kũwĩka packaging ngĩmwĩra Mwathani nĩ niĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ndĩrenda what next. Nĩ niĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ rwĩmbo rũrũ rwaneneha nĩkĩ? Sorry ti niĩ ndĩraugĩte atĩa packaging. Ũkĩandĩka packaging tũkĩingĩra studio anyita ũgĩũka ũguo Queen Bee Machine packaging nĩkĩ ĩnenehe bũrũri-inĩ reke nenehe ngĩambĩrĩria rĩu ningĩ kũria Ngai atĩrĩrĩ weka ũguo nĩkĩ? Niĩ ndarĩ na cia ngũrwe Ngai weka ũguo nĩkĩ? Rĩu ningĩ ĩno nayo nĩ yaneneha rĩu arabu after ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra wĩcirie rĩu ndigũkwe tũcurogani tũngĩ rĩu amba wĩcirie ona wĩcirie twaku. Ĩni tũgĩikara thĩ na best yami ngĩambĩrĩria kũmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ kamũnyama karĩkũ kanini na kamũnyama kangĩkorwo na umbo yani fiti yenye tunaweza imbia. Akĩambĩrĩria kũhe ũhoro wangi ngĩmũingata ngĩmũria nawe no wĩinĩre ngiwe, ngĩmwĩra ehere harĩa ndĩ wanyita. Njikarĩte ũguo ndĩika ndĩika ũtukũ ngĩciria ngĩona reke hũthĩre njũkĩ. Haya ngĩona rĩu rĩ njũkĩ ĩno ndĩmĩtue mũirĩtu. Haya nguga atĩa nyuki ngĩona nyuki ndĩraingĩrana ngĩũria nyuki na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa bee. Ngĩambĩrĩria kũrũina bee machine anatingisha bee machine naona ngĩona bee machine he ũndũ rũtaraingĩrana. Ngĩ-overthink nĩguo guokire rwĩmbo rwĩtagwo Queen Bee Machine. Nĩkĩo rũnyamũ rũnjike ndingĩra ruo. Reke rũcike. Ngĩmenya rĩu ndikanoria Ngai rĩngĩ nĩkĩ atũma nyĩmbo ciakwa rĩu cithiĩ. Hĩndĩ nĩ ũrambia gwĩtwo gũ-perform kũndũ ngũrani. Wanyita rĩtwa nĩ rĩa panda. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ rĩu ndigakũria kĩũria kĩngĩ rwĩmbo rwa reke ngwĩre thiri ya music ĩkoragwo Kenyans ũrĩa njũĩ Kenyans makoragwo na rĩrĩ rwĩmbo rwa mbere. Waruta rwĩmbo rwa mbere makauga nĩ kũgwĩra, waruta rwĩmbo rwa kerĩ rĩ makauga nĩ arute rwa gatatũ to confirm nĩ mũru, waruta rwa gatatũ makauga nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũru. No wanyita nyĩmbo nyingĩ ũngĩkana rora rĩ msanii amenyekagĩra rwĩmbo rwa gatatũ rwa kerĩ tondũ nĩguo twa mentality citũ cikoragwo. No wanyita ũyũ nĩ kũgwĩra. No wanyita ndagũtha Queen Bee Machine rĩ nyĩmbo cikĩambi gũka ta gĩthũkũ. Ũrĩa mwarimũ anjũragi nĩkĩ ngĩenda gũtuĩka rĩu ũkĩmenya rĩu kĩrĩa wendaga gũgatuĩka. Ngĩmenyera hau. No wanyita koguo to nginya uniforce ũrĩa ndĩrenda gũtuĩka na haro nĩ ngĩmenya ũrĩa ndĩroka ngĩkũra ngĩmenya nyĩmbo ici ciaku ciothe nĩ art yaku we wĩikaraga thĩ ũkandĩka. Niĩ nĩ art na nĩ nyandĩkagĩra andũ nyĩmbo ngamenderia.
ĩni wina kiheo kiu nyimbo we cia mugithi tondu ngiina ngengitoni ri ni ndandikaga mugithi no ndiendaga gwika ati kuina riu nyimbo icio ni kuheana ndaheanaga ona ndiendagia hindi yothe ici niguo ndirambiri kuona ni wana ndari riu tha ici riu no ambie gwitwo ku perform uguo ni ukuya gaciringi gaku wambia gu perform ĩni ciringi hapa kule yes haya before riu ende yari 2019 riu ni ukite 2020 gitugutha riu 2023 niguo uracukire riu roko rarwara riu na ni maizajani riu kuma aturiri tondu gutwete rugano rwa process ya uria ukoretwo utekuigua wega na challenges cia cikoretwo cikiriho what next from now aya na ndinagora ndaura ni ndahustagire Geinoro noi asa hindio ndio etagwo wirekererie yes wirekererie gicoka ngithie uguo ngimieherera ni undu wa riri wa kambuni yakwa itagwo Real Thunder Real Thunder ri ngiona hinya uria wothe ndwaraga kuria kwene ri hinya uyu wothe ingiurehe gwakwa niki build niki come up nakio nika come up na kitu inaitwa Real Thunder na mweri uyu kana ucio ngi nigukorwo ngimihingura kambuni yothe riu ni mugoka inyuothe mumenye niki it is a surprise yeah so that is what is next hiyo niyo next project next na tunaifungua ni yangu mimi na wife tondu ona mwene wa kuria ndandikitwo ri onake ti ati ambirie kambuni yake igana uguo ambiririe somewhere ngigua njigua nginya news egiragira na muithikiri mashinani na wanyita nginya haria kinyite tha ici so ni ngiona ndimieherere energy no yothe ri ndimitware ku kambuni ine yakwa tunafungua hiyo kitu inaitwa Real Thunder gwiciria nginya rwimbo rwito rukiambia ni igua Real Thunder presents no direnda kwamba kwira andu niki muno no ni undu na media okay inyu mwambiririe kuina na wife ri twambiririe kuina na wife tutiambiririe kuina nake ndambire ngimwandikira githuri githe na rwimbo rwo perform wega muno tondu ndiendaga kuina mugithi ona hanini atwara tondu ni tuoranagwo na vocals kidogo nwanyita ngiamba ngimwandikira githuri githe ndamwandikira githuri githe niguo kiria kinjira atiriri rwimbo next urandika rwimbo rwitu nie nawe angikorwo ti nie nawe ndukaniandikire ona nie tigana nie ngionane ngimwira atiriri basi tondu ukire mwarimu wa vocals ri gifundithia kuina vocals o kahora niguo ambiriirie kuni train ta 3 months tukagira rucine ngerwa atiriri rucine ng'ambe nigetha cingira ri nona ngona tari o wana nigetha cingirane akanjira hwaini niguo turiinaga chorus kanini ka rwimbo uwi no tha ici ti ndokiuga waikaranga uguo nona tondu nie ni undu wa kiria ri wa kugucia ngamu ri ni hakwa ri ni ngoragwo slow nginya guthink gwakwa ri rimwe ni gukoragwo slow nikio ndirakora wona ngiriganirwo ngakuririkanagia kandirikania no anyita haya twiha riu rwimbo rwa mbere muini na wife ni ruriku riu eka ati uguo ri abundithia ri niguo twacokire ngiandika rwimbo rwitagwo andu awiru nona another beautiful song tukiingira studio tugiro gutharuki gutheka akijira nona riu kumania na hau gutire rwimbo ndiriina ndika turaina nae tuikarangite uguo ri ndukana ni post ona ndakua na riu tukiigirira tuikarangite uguo ri rwimbo ruria riu rwathira muno ri
nĩ wendo wa Mathare. Rĩu nĩ rwĩmbo wendo wa ngoma. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa Is it a true story? Yeah. Is it a true story? Wendo wa kĩ? Wa Mathare. Wendo wa Mathare nĩ creativity. Okay. Nĩ creativity ya rĩrĩ ya before tupatane na Karo he kũrĩa ndarĩ na he kũrĩa arĩ. Rĩu rĩ ngamenyithania atĩrĩrĩ relationship ĩno ndarĩ rĩ yarĩ yogũrũki. No anyita ndehera twacemania na Karo rĩ ngoma ikĩringĩka. So ti Mathare nĩ gũkũ relationship icio tondũ ciarĩ toxic. No anyita. So creativity ũngĩikara thĩ ngĩona atĩrĩrĩ ndamĩina kũrĩa mũciĩ ũrĩa ndarĩ nawe mũciĩ ũrĩa warĩ twacemania tukiendana no anyita ngĩona ndĩkũrehe bidii ikabidi mũciĩ ũrĩa rĩ no rĩa rĩ ndĩwĩte Mathare tondũ nĩ ũgũrũki warĩ kuo. Na hiyo rwĩmbo rũgĩcomoka wega mũno. Rĩu nĩ mũrarekereirie juice rĩu nĩ rwa gospel. Rĩu nĩ rwa gospel. We wahonoka Karo nĩ arahonokire? Kana nĩaramenyekana? Rĩu hau rĩ ndũngĩmugĩra? Ndingĩmugĩra tondũ ningĩ rĩ he maũndũ ũngĩringĩrĩria mũndũ ũhane mwarimũ ũrĩa watũhũragĩra kĩ dream gũtuĩka kĩrĩa we arenda. No anyita no ti kĩrĩa we ũrenda. So nĩ ndĩramũhoera nĩ njũĩ he mũthenya ũgũkinya nake umbũre. Ithuĩ tũkamũhoera nawe hatirĩ thĩna. Ona toro nĩ njũkĩra ũkamũmba moko ũguo ona atekũmenya ona nĩ njũĩ kuga nĩ maheni. Njĩra Ngai mũiguĩre tutha ũreke tutwarane ikinya gwa ikinya. So rĩu kuma ha we are expecting big things nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Big things kumania nayo nĩ big things. Kwanja Real Thunder yagwo ũguo kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo Real Thunder-inĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtũma niĩ nĩ nyendete nona nĩ ũndũ wa ngũri iria ciothe ndagereire nĩguo nginya amenyeke struggle icio ciothe. Nona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe anyitaga atĩ kũnjĩra ũguo. Rĩu nĩ nyendete kũnyitĩrĩra mũno andũ arĩa ndĩrona nĩ mara struggle anyita kũmandĩkĩra nyĩmbo gwĩka atĩa wĩra rwĩmbo gũgũteithĩrĩria kwandĩka kũrĩkĩrĩria rwĩmbo kũrũrevise tukamenya haha tũcenjie haha tuongerere haha twĩke ũũ. Hizo ni vitu napenda kudu sana. Yani rĩrĩa ndĩ free rĩ ta rĩu we hobby yaku nĩ kĩ? Hobby yakwa niĩ ndamenya wega biũ. Sawa rĩu yakwa rĩ nĩyo ya gũteithia kwandĩka nyĩmbo gũikara ũguo kwandĩka nyĩmbo kũigua wĩna karwĩmbo karakũgia ngakena ngoka tũgakarĩkia hivyo ndo na feeling that you feel you are in the light place. Okay, thank you mafans. Rĩu kende mafans maku nĩgetha makimenya nĩ ũragĩcokereirie wĩkuo na rĩngĩ ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho ndĩmwĩre mũririkanage hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ Ngai na arĩa marũgamire na niĩ na Ngai amũrathime mũno na arĩa matarũgamire na niĩ bado ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno. Nĩ kwĩ arĩa matarũgamire na niĩ nĩ ũndũ wa kwaga no anyita Ngai amũrathime na amũhe kĩndũ na kĩngĩ. So niĩ ndĩrona ũguo karĩguo ingiuga for now. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra na njĩra hana atĩa? Facebook nĩ ndĩrahunjia every Sunday. Serious. Facebook nĩ ndĩrahunjia every Sunday na hau no ũngore. Facebook wĩtagwo atĩa? Niĩ Facebook Peter Miracle Baby. Peter Miracle Baby. Na YouTube ni Miracle and Katru. Kuna Miracle and Katru
Mugithi na kwena Miracle na True TV. Miracle na True TV ne vlogs cito tuigagirira hau kahora. Yeah. Namba ya thimu ni gutuhe mundu ringi ungienda gutungana nawe, mundu ungienda gukoraniria hamwe nawe. And enjoy, you know, ni tondu wa maundu macio mothe murakigerire the challenges, they are still no mukiri indo ciothe cianyu ni mwendirie mundu ngenda kurugama na Peter. Ni uri giuga ri ndige kuheana namba reke ndimere haria mangingora niguo riri mundu uria urenda we serious urenda gukora ri urenda kungorania kungora hau ngomwira witagwo atia social media ni ta Facebook kana Instagram unaweza ni DM hapo hau ni ngumenya we serious no ndaheana namba ri mundu andu ingire ni majokagi muno makambiriria kugeria ni raingira tariu heja mongi wa hurire ndekirite namba bio ine yakwa ikigi andu ingi ikahurira ikinjira halo ngimwira halo kijana ni Miracle na kirenga thio ajita ni undu wa maundu macio niguo menye mundu ucio serious na ni arenda tuonane kana twiki undu nake ri ku DM I think no important poa sana kupeana namba. Okay, giturikirie ni ugutene guturikirie na mahoya. Yes. Ni ndikoroga matakaritu Origi mwathani ni tuka mbere yaku tukiugaga ni ngatho ni thengiu muno ni undu wa gutunyitirira ni thengiu muno ni undu wa gukorwo na ithui ni thengiu muno ni undu wa show ino twagutha muthenya wa mothe reke mwathani Ngai uri ukwirorera ikorwo kiguni na ikorwo ya kumuteithiriria thiini wa muturire wake mwathani Ngai rathima show ino ya MC witu Ngugi wa Karanja Ngai nawe koguo ngumo nogo cigutura gucokereire mwathani Ngai twahoya na mau manini twinyihitie na twacokia ngatho na tukauga amen naguo wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ugatanira mutheru na ithuothe ciothe tene na tene amen. Finally nigetha turikiririe you are now fit we sawa ni wiguite wega biu ni ndi sawa na nduri na thina we naguo no ukihona uguthio kihonaga ndiri na thina wothe no I think ni undu wa kiria ri wa meri ndaninire kiria meri igana thibitari itatu ni meri itatu ndirona yani tutirakoragwo na my wife wega no anyita ndiuriri ehari akomete no anyita riu riria ndiracokire mucii ri tukirihirwo ni zunguka Africa guthie Mombatha aturihira guthie Mombatha ri ngiuga atiriri ni test card ri okuo Doga ni test card ri okuo ri Ngai ni aratutana heire na ni agututana ni aratutana hei ni muritu. Oh, congratulations. Ni mahoya maku Ngai ni aratuwira no anyita yeah koguo ndira confirm ile ndio sawa uri okuo kila kitu iko sawa au niho ndamakaga muno gutuikaga atiriri ungigwa ni arugama ukawa moko maku ukambararia nyene ukaiga gutiora kwambararia ndi gwaku. Thank you so much asanti kaundu kanini muno Ngugi andu monaga tari itheru nona ni ndaikara mieri iyo itatu iteguthie bata niguo ndiramenyire kaundu karia wona tari kahuthu muno thiini wa muturire tutigaye gukua maundu raithira kuingira tu bata uguo ma ugeteithia no kuuma ukera Ngai we ni ndagucokeria ngatho kuona tha ici uguo ati wina maithori ati no urire urwaga maithori thiini wa maitho mau maku Ngugi ukigeragia gikara ukageria gikara the things that we take for granted ni kirathimo kinene muturire witu ona mata mau mangihwa maria tuonaga tari mo kiria fiu tari mo useless fiu thiini wa muturire witu ndungihota kwaria na thayo uguo niguo ingira andu tutige kuhuthia maundu na tumenye ni kuri Ngai. Thank you so much gucokeria ngatho
ucietagwo Miracle Baby na niwe warikia gutuhe rugano rwake What an Inspiration hwaini wa umuthi tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutikira na guka gwitikira kwaria hamwe na itwi na gwitikira gukona kwenikareja andu marachurira ati ni kuri Ngai we hinda ringi na ona ngigera maundu ni maritu atia no kuumira. Number 2 ona rugendo ruru rwiruo the wakorwo kigera ningi ona wariria andu aria githomo mataingiragia we ona ti to nginya ukora githomo Ngai no ahuthire taranda yaku gutwara hari endaga. So be encouraged no thina bena kugia na hinya na maundu mothe ni mekwagira. Finally no gagurikania Promito Mario kuo Paris Wanjiko Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. I was introduced by my friend Bena to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever... whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Na sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia namuuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno thikiriri na ukwihoro igie Phone Praise ati wathie kule kwa John wa Phone Praise maundu maku mothe marikitie gutuika settled uthie ku uguo nigetha wigire gathimo gaku na kuratuika no ulipe pole urabatara guthie ku uguo mendera thimu ino urihage orokahora ni ukwenderia headphones ni ukwenderia ciothe cia thimu nigetha maundu maku mothe matuike ma gukora makiagirira thie na wega tigwo na getikigiragia tukona na hindi wingi. God bless you, thank you and thank you and thank you.